Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani agocwo, nĩ njũĩ wĩ mwega na niĩ ndĩ mwega. Mwathani nĩ amenyereire na akahonokia na niĩ ngĩgĩtua matua ma gũtũria ũtheru na ũthingu nĩgetha ngagaya muoyo. Koguo harĩa hothe ũrĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ũmũthĩ Ngai nĩ andũma na kiugo gĩaku, na kiugo kĩrĩa Ngai andũma nakĩo rĩ, atĩ Ngai nĩ anina kana nĩ eheria ũthata ũcio ũtũrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ndĩraria na andũ aingĩ mũno makoretwo rĩngĩ makiumwo thutha nĩ roho wa ũthata. Ngĩaria ũhoro wa ũthata, kwĩ ũthata ona mĩthemba, ngũmĩta mĩthemba ĩna ya ũthata, na nĩ kũrĩ ũthata wa tĩri, na ũthata rĩ, nĩ kwaga hinya wa gũciara matunda. Ũthata nĩ kwaga hinya wa gũciara matunda. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ kũrĩ bamĩrĩ yumagwo thutha nĩ roho wa ũthata. Ũgakora nĩ kũrĩ ũthata ũkoragwo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ. Ũgakora bamĩrĩ yanyu rĩngĩ ĩ operate aga na ũthata na ti kwenda. Na nĩ kũrĩ ningĩ ũthata wa hakiri, wa meciria. Ũgakora rĩngĩ thĩinĩ wa meciria maku rĩ, kana meciria maku rĩ, matiĩciragia. Na nĩkĩo tugaga caitani nĩ anyitaga nginya meciria ma andũ, ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ endaga gwĩka, aikaraga o ũguo nĩ tondũ caitani nĩ aingĩririe roho wa ũthata thĩinĩ wa meciria-inĩ make. Koguo nĩ kũrĩ ũthata maita maingĩ mũno. Na ũthata ũrĩa ngwenda kwaria ũmũthĩ ũguo haha rĩ, nĩ ũthata wa bamĩrĩ. Ũkoraga thĩinĩ wa bamĩrĩ iria rĩngĩ tumĩte nĩ kũrĩ roho wa ũthata. Na no ũkorwo wĩ mũhonoku na ũkorwo ũraumwo thutha nĩ roho wa ũthata thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Ta ũngĩcũthĩrĩria mũndũ ta thĩinĩ wa bamĩrĩ ya Abraham, ithe witũ wa wĩtĩkio, ũngĩrora wone thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yao yaumĩtwo thutha nĩ roho wa ũthata. Ũgakora mũndũ wetagwo Sara thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 16:1, mũtumia wa Iburahimu wetagwo Sara nĩ ambĩte kwaga hinya wa gũciara, na ũgacoka ũgakora Jacob kĩmwana gĩake ningĩ we mwenyewe Jakubu ona nĩ tũrona nĩ mũrathime, no ona e mũrathime oro ũguo rĩ, nĩ Isaac rĩ, nĩ tũrona thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ, nĩ raumwo thutha nĩ roho wa ũthata. Tondũ arathiĩ kũhikia hikia mũndũ wĩtagwo Lea rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis 30 kwambĩrĩria hau ĩmwe rĩ, we mwenyewe rĩ, nĩ maikarire matarĩ mwana nginya o enyewe rĩ, makĩambĩrĩria gwetha Rachel akĩambĩrĩria gwetha njĩra ĩrĩa o yothe kũngĩhotekeka atĩ makorwo na mwana. No warĩ o mũbango wa Ngai atĩ Ngai nĩ akeheria ũthata. Na nĩguo ndoka kuga kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ ekweheria ũthata ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndiũĩ nĩ ũthata wa mũthemba ũrĩkũ. Ona nĩ njugaga Caitani nĩ amenyaga tũrĩ arathime na kĩrĩa ageragia thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ tũtinatherema. Na nĩkĩo ndoka haha ngwĩre atĩ Ngai nĩ eheria ũthata ũcio ũkoretwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩngĩ nĩ ũthata wa mbeca, ndĩraria na andũ marutaga wĩra na nĩ metungumanagia mũno, no ũgakora thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao rĩ, matirĩ na matunda. Na nĩkĩo ndoka gũtangatha atĩ Ngai nĩ eheria ũthata ũcio ũkoretwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ngũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 30 kwambĩrĩria hau 2, Genesis 30 kwambĩrĩria hau 2, ĩraiga atĩrĩrĩ, Genesis 30 kwambĩrĩria 22, pole, Genesis 30 kwambĩrĩria 22 ĩraiga Ngai nĩ aririkanire Rakeli akĩmũcokeria mahoya make agĩtũma ahote kũgĩa na ciana. Ngai nĩ aririkanire Rachel na agĩmũcokeria mahoya make na agĩtũma ahote kũgĩa na ciana. Na ndĩraria na andũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndoka gũkwĩra atĩ Ngai nĩ akũririkanĩte. Gũtikũmakania nĩ maũndũ marĩkũ mwarĩ wa ithe witũ, gũtikũmakania nĩ maũndũ marĩkũ mũrũ wa ithe witũ ũkoretwo ũgereire thĩinĩ wamo, no ndoka kuga atĩ Ngai nĩ akũririkanĩte na nĩ egũtũma rĩu ũciare. Ndĩraria na andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao ona matatheremaga, ndĩraria na andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao makoretwo nda ciao kana matarĩ na matunda. Ndoka gũtangatha atĩ ona mwaka ũyũ ũkinyĩte hau, ona mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthira, atĩ Ngai na nĩ ekũririkanĩte na nĩ egũtũma mũrũ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ ũgĩe na hinya wa gũciara. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ mũndũ Wetagwo Zakaria, na Biblia yugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 1:5, enyewe mena mũtumia wake wetagwo Elizabeth, matũraga matungatagĩra Ngai, na gũtungatĩra Ngai kũu rĩ, matiarĩ na mwana. Na ũngĩrora thĩinĩ wa Biblia, andũ arĩa othe manakorwo na roho ũyũ wa ũthata thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao, Ngai acokaga ageka maũndũ ma kũgegania, tondũ kĩrĩa gĩtũrĩthagĩria andũ a Ngai nĩ gũkinya mũico. Bamĩrĩ ĩno ona ĩno ũthata ũyũ, bamĩrĩ ya Zakaria yo yenyewe rĩ, ndiatigire gũtungatĩra Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, tiga kũnoga nĩ gũtungatĩra Ngai ona wĩna ũthata ũcio. Ta thiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai, na Ngai rĩ nĩ egũkũririkana na atũme ũciaro. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka gũtangatha Ngai akũririkane. Inyuĩ mũthũkũmaga na ũkona mwaka nĩ wathira, ona tũkinyĩte hau mĩeri 11 gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. Ndoka gũtangatha atĩ Ngai nĩ akũririkanĩte na nĩ egũtũma ũciare maciaro. Kũririkanwo nĩ Ngai rĩ, na kiugo kĩiga akĩmũcokeria mahoya make, kuonania atĩrĩrĩ, mũndũ wetagwo Recho rĩ, nĩ atũraga ahoyaga, kĩrĩa gĩtarĩ gĩcokie rĩ nĩ mahoya make. Na kĩrogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, nĩ ũhoete ona nĩ ũraiga mũhunjia, niĩ ngeretie kũhoera maũndũ maya na ngona maticenjagia. Ũguo no taguo mũndũ wetagwo Recho nĩ ahoete na akoneka gũtarĩ ũndũ ũrekĩka, no maandĩko maiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩririkana Recho kana Rakeli na akĩmũcokeria mahoya make, agĩtũma ahote kũgĩa mwana. Na kĩrogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mwarĩ wa ithe witũ, mahoya macio ũhoete gũtiramakaria kana kwĩhinga kũu wĩhingĩte, ta maka nĩ kũrĩ Ngai witũ, na Ngai nĩ aiguaga mahoya, na Ngai witũ aigua mahoya rĩ, no nginya arĩcokia. Na kĩrogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũrĩa waririkanire Recho ndatangatha akũririkane. Kwaga mwana thĩinĩ wa Yahudi kuonekaga tarĩ kana kuonekaga tarĩ kĩrumi. Ona ndĩraria na andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao, ona marigagwo karĩ koragwo marogirwo. Ndĩraria na andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre, marigagwo ĩkarĩ kĩ gwathire na mbere, ĩ nĩkĩ niĩ itatheremaga, nĩkĩ gĩtũmaga ndute wĩra na niĩ ndionaga macoke, ndionaga matunda ma ũndũ ũcio ndĩreka. Tamaka kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe ndĩraria nawe, na ndoka na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai atĩ Ngai nĩ akũririkanĩte. Gũtikũmakania mwarĩ wa ithe witũ ũikarĩte kahinda kaigana atĩa ũtarĩ mwana, ona gũtikũmakania andũ maragia atĩa igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, ona gũtikũmakania marĩtwa marĩa wĩtagwo, ona gũtikũmakania ũrĩa andũ makwaragĩrĩria, no ndoka gũgũtangatha atĩ iririkana rĩa Ngai tirio iririkana rĩa andũ. Ngai akũririkana no nginya arĩkũhe rwĩmbo rwerũ. Ngai akũririkana no nginya maũndũ marĩcenjia. Kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩ, thutha ũcio rĩ, Ngai nĩ aririkanire mũndũ wetagwo Recho na akĩmũhe na agĩciarĩra mũndũ wetagwo Jakubu kana, na to kana tu, amũciarĩire kana ga kahĩĩ. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndatangatha kĩrĩa nginya ũtekũexpectaga kuona, ndatangatha Ngai akũnengere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kiugo, tondũ iria iga atĩrĩrĩ, na Ngai, nĩ agĩire nda, pole, Recho nĩ agĩire nda agĩciara kana ga kahĩĩ, akiuga atĩ rĩu, Ngai nĩ arehete, nĩ eheretie gĩconoko gĩakwa na ũndũ wa kũhe kana gaka ga kahĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Recho agĩire nda rĩ, hena ciugo iria aigire atĩ rĩu Ngai nĩ eheretie gĩconoko gĩakwa na nĩ tondũ wa kũhe kana ga kahĩĩ. Noguo nĩguo ndoka gũtangatha rĩngĩ, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ũkoretwo ũgereire gĩconoko, ũkoretwo ona ndũngĩhota kwaria nĩ tondũ hĩndĩ ciothe rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ ũihũrĩtwo nĩ gĩconoko. O ta ũrĩa Ngai eheririe gĩconoko thĩinĩ wa Recho, ũguo nĩguo ndoka gũtangatha atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai nĩ eherie gĩconoko kĩu, thĩinĩ wa ciana ciaku Ngai nĩ eherie gĩconoko kĩu, thĩinĩ wa mũthuri wa kĩhiko gĩaku Ngai nĩ eherie gĩconoko kĩu. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaga ciana, hĩndĩ ĩrĩa wakora tũtiratherema, nĩ kũrĩ iconoko citumaga thutha, tondũ hĩndĩ ciothe ũthata ũrehaga gĩconoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka gũtangatha atĩ Ngai nĩ eherie gĩconoko kĩu. Mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũconokete mũno, ona mwaka ũyũ nĩ ũconokete, ona bamĩrĩ yaku nĩ ũconokete. Caitani nĩ agũconorithĩtie mũno, ona igũrũ rĩgiĩ kĩhiko gĩaku, na igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku. No nĩ ngwenda wĩtĩkanĩrie na niĩ atĩ Ngai nĩ eheria gĩconoko kĩu, atĩ Ngai nĩ ahingũra ndeo maũndũ marĩa maku marakoretwo, mwarĩ wa ithe witũ, makoretwo mahingĩkĩte. Ona ndĩrakeria na andũ nginya thĩinĩ wa mwaka ũyũ makoretwo magĩetha mawĩra, ona nĩ mahoire mawĩra mũno, no ũgakora thĩinĩ wa mĩrango yao ya wĩra rĩ, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ndĩrahingũka. Na nĩkĩo ndoka gũgũtangathĩra atĩ Ngai nĩ eheria kana nĩ eheria ũthata ũcio. Ngai nĩ atũma mũrango ũcio ona wa kũgĩa mwana ũhingũke. Ngai nĩ atũma mũrango wa wĩra ũhingũke, rĩngĩ ona nĩ mũrango wa kĩhiko. Mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũkoretwo ona ũhoete mũno ũhike, Ona nĩ ũkoretwo mũno wĩrirĩirie kũgĩa na mũtumia ona mwaka ũkinyĩte haha, no ũgakora thĩinĩ wa kahinda-inĩ kau rĩ, mwarĩ wa ithe witũ, gũtirahanĩka ũguo. Na nĩkĩo ndoka na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai atĩ Ngai nĩ andũma haha, Ngai nĩ eheria ũthata ũcio. Na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndatangatha roho wothe wa ũthata ũrakorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndoka gũtangatha ta mũnabii wa Ngai atĩ roho ũcio nĩ wahuka na nĩ wehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũgũkenerera, we nĩ ũgũkenera mũtũrĩre waku o ta ũrĩa mũndũ wetagwo Recho akenereire mwana wake. Ũguo nĩguo ndatangatha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ ũgũkenera kĩhiko gĩaku. Mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũgũkenerera wĩra ũcio, nĩ ũgũteithĩka na matunda ma wĩra ũcio. Ndũgũturuta wĩra wa tũhũ rĩngĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna roho wa ũthata, ũkoraga tũraruta mawĩra matarĩ na mũcara, tũraruta mawĩra ma tũhũ, tũraruta mawĩra matangĩtũteithia. Nĩkĩ? Nĩ tondũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, ĩroparĩti na roho wa ũthata. Na nĩkĩo Ngai andũ mahaha atĩ inyuothe mũkoretwo mũkĩgerera ũthata, Ngai nĩ eheria ũthata ũcio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, na nĩ ekũmũhe kana nĩgetha inyuĩ mũtuĩke a gũtĩithia Ngai. Kiugo kĩiga Ngai akĩhingũra nda ya Recho kana ya Rakeli, na kũhingũra ngũkwaria maũndũ matatũ. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ kũmũruta mbĩrĩra-inĩ. Na nĩ ngwĩciria mũndũ wetagwo Rakeli hĩndĩ ĩyo yothe atũrĩte atarĩ mwana, thĩinĩ wa mũtũrĩre wake watũrĩte ũhana tarĩ mũtũrĩre wa kĩeha, tarĩ mũtũrĩre wa gũtiganĩrio, tarĩ mũtũrĩre wake wathikirwo. No kiugo kĩa Ngai kĩaiga Ngai rĩ akĩmũririkana, akĩhingũra, koguo akĩhingũra mbĩrĩra ĩyo, akĩhingũra harĩ kĩeha kĩu, akĩmũruta harĩ kĩeha-inĩ kĩu. Na nĩkĩo ndoka gũtangatha atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa Ngai ahingũrire nda ya Recho, ũguo nĩguo Ngai akũhingũra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai nĩ akũruta harĩ gũthinĩkanio kũu, Ngai nĩ akũruta mbĩrĩra-inĩ ĩyo, Ngai nĩ aruta mũtũrĩre waku kũrĩa wateirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩraria na andũ kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩyo ĩtũraga na kĩeha, o ta ũrĩa mũtũrĩre wa Recho watũrĩte kĩeha-inĩ. Ta menya, mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai andũ mahaha na nĩgetha njũke ngwĩre ũguo atĩ Ngai nĩ egũkũruta mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Ngai nĩ eheria kĩeha kĩu, mwarĩ wa ithe witũ, gĩtũraga kĩrigicĩirie mũtũrĩre waku. Kĩu kĩeha gĩtũraga kwanyu, atĩ kwanyu nĩ mũrutaga wĩra no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtheremaga. Ngai nĩ anina kĩeha kĩu gĩa bamĩrĩ yanyu, na Ngai nĩ egũtũma rĩu kumanagia ndagĩka ĩno mwambĩrĩrie gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ndĩraria na andũ o toguo tugire nĩ kũrĩ ũrata wa meciria. Caitani akanyita meciria maitũ, atĩ ũgakoraga thĩinĩ wa bamĩrĩ caitani nĩ anyitire meciria ma andũ, ona maiguaga matũraga morũraga mburoti, matũraga njohi-inĩ, matũraga maũndũ-inĩ matangĩmateithia, tondũ caitani nĩ ekĩrire ũthata thĩinĩ wa meciria ma andũ. Na nĩkĩo Ngai andũ mahana kiugo gĩkĩ gĩake atĩ Ngai nĩ anina ũthata ũcio. Ũthata ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yanyu, atĩ ona mũgeragia kũigĩra brother cianyu mawĩra, gũtirĩ mũndũ wetĩkagĩra wĩra. Mũgeragia gũteithia sister cianyu na gũtirĩ mũndũ ũteithĩkaga, nĩ tondũ caitani nĩ anyitire meciria mao na akĩmekĩra roho wa ũthata. Rĩu Ngai andũ mana kiugo gĩkĩ atĩ ũthata ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa sister citũ, ũthata ũcio caitani ĩkĩrire thĩinĩ wa meciria ma brother citũ, twoka gũtangatha mũico waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Brother citũ na sister citũ matikũgiĩka rĩngĩ, meciria mao twatangatha kuma ndagĩka ĩno nĩ marekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ndĩraria na andũ kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ caitani nĩ amanyitire meciria mao. Rĩngĩ ũkoraga mũndũ okagĩra agathiĩ mburoti, agatinda mburoti akĩũrũra, hwainĩ akainũka, na ti kwenda gwake, tondũ caitani nĩ anyitire meciria make. Ũkoraga mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ areciria, akĩmwĩkĩra meciria ma wana atĩ o ũrĩa mwana okagĩra akarĩa na akanyua na agakoma. Caitani akĩnyita meciria make, akĩmũhe meciria ma wana, eciragio ta mwana na ti kwenda gwake. Na nĩkĩo ndoka haha, ndoka gũtangana kĩeha kĩu, mwarĩ wa ithe witũ. Ĩ kĩeha kĩu gĩtũrĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, mwarĩ wa ithe witũ. Ĩ nĩ ũgeragia mũno na nĩ ũhoete mũno, ũrigagwo karĩ kĩ gĩathire na mbere, nĩ tondũ ciana ciakwa ona nĩ thomu na nĩ ndendaga ithiĩ na mbere, no ũkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao caitani nĩ acinyitire na ũthata. Na niĩ ndoka haha tondũ Ngai nĩ andũma thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndoka gũtangatha ũthata ũcio, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, nĩ mũthiru. O ta ũrĩa Ngai aririkanire mahoya ma Recho, ũguo nĩguo mahoya maku nawe, mwarĩ wa ithe witũ, maiguĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũririkanwo nĩ Ngai. Andũ aitũ no mage gũtũririkana, ona arata aitũ no mage gũkũririkana. Andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, mwarĩ wa ithe witũ, no mage gũkũririkana, no iririkana rĩa Ngai rĩkĩrĩte kũririkanwo nginya nĩ mũthamaki. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha Ngai aririkane bamĩrĩ ĩyo, ndatangatha Ngai aririkane ciana ciaku, ndatangatha Ngai aririkane mũtũrĩre waku, mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ wĩhingĩte. Ona ndĩraria na andũ nginya me mahoya, me fasting, angĩ maranjĩndorera me itanda-inĩ, angĩ maranjĩndorera me ruo-inĩ rũingĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe wageragĩra ruo ta rũu wĩna ruo, mũrũ wa ithe witũ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũmwe wagereire moritũ ta macio na Ngai akĩonekana thĩinĩ wa moritũ macio. Mũndũ ũyũ wetagwo Rakeli, mũndũ ũyũ wetagwo Ibrahimu, mũndũ ũyũ wetagwo Manoa, mũndũ wetagwo Hana, nĩ agereire ruo rũu ruothe, no Ngai akĩririkana mĩtũrĩre yao na akĩmĩcenjia na akĩmahe rwĩmbo rwerũ. Noguo nĩguo ndoka gũtangatha atĩ Ngai wa Manoa, Ngai wa Hana, Ngai wa Zakaria nĩ ekũririkanĩte, na mũrũ wa ithe witũ akũririkana. Kũririkanwo kwa Ngai gũtũmaga mĩtũrĩre itũ ĩkene. Kũririkanwo kwa Ngai gĩtũmaga ithuĩ ona ithithi citũ irathitĩte, itũmaga ithithi citũ ithere. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mũranjĩndorera muma na kĩeha, inyuĩ mũrathikĩrĩria mĩtũrĩre yanyu ĩgũthinĩkanĩtio thata-inĩ, ndoka gũtangatha nĩ kũrĩ na kahinda ga kũrũiya. Rĩu nĩ mũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera, nĩ mũrĩ na gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ Ngai nĩ eherio thata ũcio. Gũtikũmakanio nĩ mĩaka igana, gũtikũmakanio na andũ ũrĩa maragia, gũtikũmakania itũũra rĩanyu, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ũrĩa makũĩ, gũtikũmakania arata aku ona ũrĩa makũĩ, no nĩ atĩ Ngai akũririkana atũmaga rũgano rwaku ruothe rũcenjie. Building your dream home, rentals, or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco friendly, and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one stop shop for all types of terrazzo materials, including white cement, marble chips, strips, skirting nails, and non slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials, including white cement, all colors of chips, and polish. Our chips come in three different colors: white, black, and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring, and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazzos, that is white, black, and cream. Each color has two sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Noguo nĩguo ndatangatha, tondũ Ngai nĩ akũririkana, rũgano rwaku ruothe rĩ nĩ rũgũcenjia. Ũndũ ũcio ũngĩ, kũririkanwo, kũhingũrwo nda nĩ Ngai rĩ, nĩ Ngai kwĩrehe we mwene. Na kwĩ hĩndĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atabocagwo gũtinda agĩtũma nginya andũ, akona niĩ rĩu mũndũ ũrĩa nĩ ngwĩrehe harĩ we nĩgetha ndĩmũhonokie. Ũguo nĩguo Ngai ekire harĩ mũndũ wetagwo Recho. Amenyire ona ndigũtũma mũndũ, niĩ nĩ niĩ ngwĩtwara gwĩ Recho na nĩgetha njeherie ũthata ũcio. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha Ngai e igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ. Ngai e igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku, mwarĩ wa ithe witũ. Ngai e igũrũ rĩgiĩ biacara ĩyo ũigaga ĩkĩharaga, ĩyo biacara, mwarĩ wa ithe witũ, ona andũ nĩ mamĩũĩ, ona magwĩtanagia na biacara yaku. Mũtumia ũrĩa ũigĩte kawĩra karĩa kanini harĩa kĩanda, mũtumia ũrĩa ũharaga, mũtumia ũrĩa ũtũraga ũkombaga, ona ndĩrakĩaria na andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao caitani amaikĩirie maroho ma ma gũkomba. Ũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku we watuĩkire ngombo ya mathiĩ, ũkombaga ũkĩrehaga harĩa, ũgakomba ningĩ harĩa, ũkĩrehaga harĩa. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ ũtũraga gacako-inĩ ka mathirĩ nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa mũtũrũ waku rĩ, gũtũrĩte na ũthata. Niĩ ndoka kuga ta mũnabii wa Ngai atĩ Ngai nĩ eherie ũthata ũcio. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ndũgũkomba rĩngĩ. Ũguo andũ makũĩ atĩ ona ũngĩthiĩ ũrũgame nduka-inĩ ĩyo ya hau hanyu, ma ndũngĩkomberwo, tondũ Caitani ekĩrire ũthata thĩinĩ wa mũtũrũ waku. Ona ũgĩthiĩ na njĩra ũnungaga ũthata, ona ũrũgamaga nduka-inĩ, ona mũndũ ũcio atakũĩ, ũthata ũkanunga, tondũ Caitani nĩakũhire na ũhoro wa thata. Ndoka gũtangatha ta mũnabii wa Ngai, mwarĩ wa ithe witũ, kahinda gaku ga gũkomba, kahinda gaku ga gĩconoko, kahinda gaku gakwaga gũkenera mũtũrĩre waku, ndoka gũtangatha nĩ gakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Ngai nĩ eherie ũthata ũcio. Na nĩkĩo Ngai andũmire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha ndĩwarĩrie atĩ njũke ngwĩre Ngai nĩ eherie ũthata ũcio. Nĩ ngwenda wĩtĩkanĩrie hamwe na niĩ atĩ Ngai nĩ eherie ũthata ũcio. Na ũngĩthoma hau 24 rĩ, Biblia yugĩte atĩrĩ, nake Ngai akĩhe mũndũ wetagwo Recho kana agĩgeta Joseph. Amũhe kana agetire Joseph, na nĩ Joseph ũyũ ũmwe ũrĩa waheire thĩ ng'ima irio. Koguo kĩrĩa kĩahingĩrĩirio nĩ ũteithio wa thĩ, kĩrĩa kĩahingĩrĩirio nĩ ũteithio wa andũ aingĩ. Na mwarĩ wa ithe witũ, rĩngĩ ũragerera moritũ macio tondũ destiny yaku kana kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ kĩndũ gĩgoka gũteithia famĩlĩ yanyu, na nĩkĩo ũrona Caitani nĩkĩo arakĩhingĩrĩria. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha Ngai akũhe Joseph. Rĩtwa Joseph nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga gũtherema. Ndatangatha Ngai akũhe gũtherema. Nĩ ũikarĩte mũno na ũthata, ona nĩ ũikarĩte mũno ũgĩthekagĩrĩrwo, no kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndatangatha Ngai akũhe gũtherema. Mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũgũtherema. Ndatangatha ũthereme kĩbiacara, ndatangatha ciana ciaku ithereme, ndatangatha biacara ĩyo yaku atĩ Ngai nĩ ekũmĩambararia, nĩ tondũ nĩ ũikarĩte roho-inĩ wa ũthata. Ngai nĩ eherie ũthata ũcio, na Ngai nĩ akũhe Joseph. Na ku Joseph nĩ kuga remover, nĩ kuga mũndũ wa kweheria thĩna ũcio na akerehe gũtherema. No ũguo nĩguo ndatangatha atĩ ũthata ũcio nĩ wehera na Ngai nĩ akũhe gũtherema. Nĩ njũĩ nĩ wetĩkia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai atĩ kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ etĩkĩra kweheria ũthata ũcio wĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ngwenda mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mararĩ na hau mbere, na wĩtĩkie atĩ kuma ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere atĩ we kĩrĩa waciara nĩ gũtherema, nĩ ũingĩ. Kĩrĩa waciara kuma ndagĩka ĩno rĩ, nĩ kĩndũ gĩkũmenyeka thĩ ng'ima. Ta rora mũndũ wetagwo Zakaria na Elizabeth, kĩrĩa Caitani ahingĩrĩirie thĩinĩ wa mũtũrĩre wago, ahingĩrĩirie mũndũ wetagwo Johana ũrĩa ũgathondekera Kristo njĩra. Ũngĩrora thĩinĩ ningĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ wetagwo Hana, kĩrĩa Caitani ahingĩrĩirie nĩ mũndũ wetagwo Samueli, mũndũ ũgoka gũtungata Ngai, mũndũ ũgatuĩka mũtongoria. Ta maka kĩrĩa wacira kuma ndagĩka ĩno nĩ kĩndũ, mwarĩ wa ithe witũ, andũ marĩkĩonaga makaiga nĩ guoko kwa Ngai. Na nĩ ngwenda gũkwĩra haha, njogu nĩ ikaraga mũno ĩngĩgaciara, na mbĩa no ĩciare na ĩkũre na ĩkue njogu ĩtarĩ yaciara, na mbĩa no ĩthekerere njogu. No njogu rĩrĩa ĩgaciara, ngari ciothe yaciara irũgamaga bara njogu ihĩtũke, no mbĩa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmĩrũgamĩra. Na nĩguo ndoka gũtangatha, rĩngĩ no ũkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tiga kũmaka, we wĩ njogu na nĩkĩo ũtaracira na ihenya. We wĩ njogu, na rĩrĩa ũgacira, mwarĩ wa ithe witũ, andũ othe nginya bũrũri mũgima nĩ kũmenyaga nĩ gwaciarwo kĩndũ. Ona mbĩa ingĩ ciana gũkũ, ona thirikari ndĩũĩ kana kwĩ mbĩa njiaru, no njogu yaciara nginya thirikari nĩ ĩmenyaga kwĩ njogu yaciara. Na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kwĩhũthia na ndũkemene. Rĩrĩa Ngai agakũrathima, gũtirĩ mũndũ ona thirikari ya Kenya nĩ ĩkamenya nĩ kũrĩ mũndũ mwambararie nĩ Ngai. Na ndatangatha Ngai atũme wambarario thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndatangatha Ngai akũhe gũtherema. Tiga kwĩmena, wetha reke mbĩa iciare, njogu no ĩrĩciara. Rathimwo mũno. Ke ngũhoere. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambararia ũnene waku. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ tondũ nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku atĩ Mwathani nĩ weherio thata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndĩraria na andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao maumĩtwo thutha nĩ roho ya ũthata, rĩngĩ nĩ ũthata wa kwao, angĩ maumĩtwo thutha nĩ ũthata wa ndĩra, angĩ mũthamaki maumĩtwo thutha nĩ ũthata wa tĩri. Na tondũ nĩ watwarĩria atĩ Mwathani nĩ weheria ũthata ũcio, ũguo nĩguo ndatangatha atĩ mũndũ wothe ũranjĩthikĩrĩria, mũndũ wothe mũthamaki ũrororera Barũthi wa Thayũ TV, Mũthamaki nĩ twatangatha gũtirĩ ũthata thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, thĩinĩ wa rĩtwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mũthamaki matatheremaga, ndatangatha kuma ndagĩka ĩno nĩ megũtherema. Ndatangatha biacara icio nĩ ciarathimwo, ndatangatha ciana ciao mũthamaki nĩ ciarathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaigua kiugo gĩaku mwathani, na nĩ tũĩ kiugo gĩaku mũthamaki nĩ mbeũ. Kiugo gĩaku nĩ gĩacenjia mĩtũrĩre itũ, kiugo gĩaku nĩ gĩacenjia mawĩra maitũ, kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩacenjia ihiko citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakũhoya mũthamaki ũthiĩ na mbere na kwĩgocithia igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, wĩgocithie Ngai witũ. Reke hinya waku wonekane, reke icoka ciaku mwathani cionekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matauma na thayũ Ngai nĩ ndamahoera thayũ, arĩa moko mao manyitirwo na makĩohwo nĩ ndatangatha nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ndagĩka ĩno Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ weheria ũthata wothe mũthamaki uma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ tũkũina rwĩmbo rwerũ o ta ũrĩa warekire mũndũ wetagwo Reco aine rwĩmbo rwerũ na ũkĩmũririkana. Ũguo nĩguo Ngai waririkana me bamĩrĩ citũ, ũguo nĩguo Ngai waririkana mawĩra maitũ, ũguo nĩguo Ngai waririkana ciana citũ, ũguo nĩguo Ngai waririkana ihiko citũ. Nĩ twakwenda Ngai nĩ tondũ wa ũguo weka, o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ũngĩenda kwaranĩria hamwe na niĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Kwa kahinda-inĩ gaka twĩ haha Umoja 3, umĩte na Dandora ũkumĩra stage ya ĩtagwo Toto ũringe reri, ũngĩũka hau mbere hena cukuru ĩtagwo Kinyago Secondary School, twĩ hau o barabara-inĩ horo-inĩ ĩ hau. Ũngĩũka mũthenya wa Thursday no ũke na ũngore. Kũrĩ andũ arĩa me hau na nĩ ũremetwo nĩ gũtiga njohi, ũkaremwo nĩ gũtiga maũndũ, ũraigua he maũndũ makoretwo me mũrigo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũngĩũka Friday kuma thaa inya no ũnyone na no ũke na twarie na tũhoe na twĩtĩkie Ngai atĩ mũrigo ũcio nĩ wa kweherera. Umĩte na Kangundo Road ũkumĩra stage ĩtagwo kwa Manji, ũikũrũke na njĩra ĩyo nĩ ũgũka Mũng'etho, hau stage nĩ ha nduthi, twĩ hau mbere ya Mũng'etho stage nĩ ya nduthi, twĩ hau mbere yayo. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora na nĩ tũgũthoma hamwe na nĩ tũhoe hamwe. Ũngĩenda gũthoma kanitha-inĩ gwitũ Sunday, ũka twambagĩrĩria thaa ithatũ tũgakinya nginya thaa mũgwanja. Ngai akũrathime. Shalom, shalom, shalom. Nĩ ndetĩkanĩria nawe atĩ ũthata ũcio Ngai nĩ aweheria. Shalom.